Ate Cithio. Yes. Cithio nĩ tarĩ cicio. Njĩrĩga kũigua rĩtwa rĩu tene. Aretwo mũthe Cithio. Rĩtwa rĩu etekete rĩ igima nĩ tarĩ cicio mũheria. No rĩu rĩkarengwo makamwĩta Cithio. Yes. Nĩ aritũhagĩra mũka hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ maũndũ. Nake Cithio rĩ, wakorwo ũgĩkombe angĩheo mũhĩrĩga-inĩ wa kwao rĩ, nĩ gũthiĩra andũ maũndũ ndatĩraga. Yes. He's a good man. Yes. And one way or the other, not in a very progressive way, he makes his presence felt. Yes. Nĩ mũkũmenya Cithio makorwo kũrĩkũ? No nginya mũmenye Cithio kũu. Yes. Tondũ kũringana na rĩu mũhĩrĩga wao rĩ, research ĩrĩa mekĩte rĩ, concentration span cia Cithio rĩ, makinya igongona rĩ, itikĩraga ndagĩka 42. Ageretie piũ. Yes. Kũmĩrĩria. Yes. Ya 49 rĩ, akorwo Cithio ũngĩ. One way or the other, he always sneaks some alcoholic drinks. Somehow. Yana kwa kinje tayari rumurega makiwa ni areka gotero. Cithio akĩingĩra handu. Alora guo. Akaroka na kavuyo. Kazuva. He's a habitual drinker. Betongito timogiria. Nĩ mĩago yake. No akĩrĩa acoka ũkunda twathi kũndũ. Nĩ mũnegeni mũru. Na Cithio harĩa ritũhaĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ. Agũthaka nyamũ rĩ, agagwo ndagĩka cigana ona agĩcoka wima. Aciandũkaga o hanini. Agũthaka nyamũ rĩ, nĩ engageaga speakers. Mwari akĩaria rĩ, nĩ ainiputaga. Kĩraga ad-libs. Ndamũgeithia mũno. Nĩ ũcio maigua njĩtagwo James Maberu. Na gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Banty Forest. Nĩndĩkũĩ. Kira Cithio. Ndĩkĩũĩ kũndũ kũu. Ũrakĩrĩra mũndũ ũyũ aigua nĩ mũnyitio geni kũndũ gũkũ rĩ. Nĩ Banty Forest West kana North. Yaitũhaĩra andũ tondũ nĩ engageaga speakers nginya ahunjia. Yes. Agũthĩte kanyamũ rĩu. Mũhunjia nĩ athiaga kũnjia akiuga na tũrerwo atĩrĩrĩ, roho wa ũndahire tũtige. Akĩhunjia wega ũyũ. It's very brilliant. Thiĩ ũguo thiĩte nĩ ũguo ndĩrona nĩ ngũhonoka. Cithio rĩ, they were going to a very important occasion. Meta mũhĩrĩga magũrĩirwo mũirĩtu. Yes. Mũtumia wake she hacked a scheme ya kũmwĩkĩra kĩ. Nyamũ ĩno ĩkĩragwo mbarathi ĩtagwo atĩa? Yes. Auga Cithio nĩ egwĩkĩrwo kĩ? Matamu. Aragĩkinya ũrĩa magĩkinyaga. Cithio is a very good timekeeper. Yes. Ndaceragĩrwo. Acoka rĩu kũmomokana way into the event. Makinya rĩ, manyitwo geni marĩa rĩ, ndwe etagĩrĩra mĩario yanjie, kwarũgamwo kũinwo rĩ, akadissolve andũ-inĩ. Ũkona kĩgoti kĩorĩra marigũ-inĩ. Hĩtũkagĩra ta spaghetti. And somehow, somewhere, he always knows the geography of the place. Marĩ orauga gũtua kwario rĩ, host marauga atĩrĩrĩ, nĩtũkwendaga kũmenya ũrĩa ũgũikara high table tondũ nĩtũrakĩmũhete vacancy ĩyo nĩ gũkĩmũtambũra twĩna athuri arĩa megũikara aya nĩ agũkũ nĩtũkwendaga kũmenya ũrĩa rĩu ũgũkĩmũrepresent mwena wanyu. Athuri othe marauga atĩrĩrĩ, Cithio. Cithio arauga nĩ kũmũmwahe andũ. No. Acha wa macharia mũthuri ũcio wetwo Taricicio mũheria. Nĩ ũndũ wa itu please. Nĩ ũka ũikare next to mheshimiwa. Ũyũ nĩ mheshimiwa wa family itũ.
Riu ni anirwo na kamero. Yes. He is still adamant. No, we are on. He is creating a scene. I don't have to. Sithio na bagi twa ni ti ora yo coke guke kwa muma. Sithio witirwo matatu kamero-ini. Eu sithio ri. Rai na wiki. Gakobia gatakara kao juangiri. Agacokaniriria moko. Wega gakobia gakumbagwo. Kaundu gakonya gotanga chibo. Gakumbwo. Aikia mondo wa igoti wake. Wake anda. Kilo karibu. Yes, mwikara hau. And Sithio is not very tall. So he was very glaring. Riu ni athi hai table. Yes. Na hindi ciothe ya gwetwo ri. Mwaria thutha wa mwaria tu ni maraki observe protocol. Mheshimiwa wito. Muthuri mwene mucio uyu. Muthuri wa thoni aitu, muthuri Taricicio makahura ruhi. Nikufanya nikupeanwa. Uya ako mateka. Ya kwehera kero. Taricicio. Yondu waitio ni ukindiria haha. Ni urabatarania muno biseo ni njegekio. Ihai karawago. Kona kagi. Amacio ni au. Chekire ba mari na nejwe mathi mucie maine. Na we haria haite buna na ngiuma. Taricicio kwenda guteithio atia? Iyo abinge guciria njiri. Ndiri yoraga mundu muthenya umwe. Ningugwa ni nyota. Ningugwa ndete igwa ki. Mukiona wetagwo cerebro ni uretia. Karo ni uikaro hau nduri heo hakwaria. Iria turirikia ugithiwe cembari. Niguo murika atia? Muriokira. Niguo twika guku. Ai karaogu. Kona thuri aria oi ni amagire. Kahura thimu. Kehoria kamurika gake. Sharuthi. Oi. Kamuyandu muranywa. Ngai nyindora gone sonda haite boys moji gireire. Nywete meherege na nginya stone. Andu tuanirio na haha. Na ndue nake andu ya guku na no merire matinda maiturehera melon. Cia gamba ndabuchu. De melon ithani ya kanana. Ndite melon ni baba inanathi kwanja na inapo nere gutuhitia. Na soda mehiriga yothe. Mwite nginya Kristi Peter Lemon. Natigio shop tatiga athirire. He was not happy. And they are why these people were so amused and they have consumed nothing. Kwaja gwetoma gokira na ruhi. Yes. Ayo hakwaria. Speech yake irari a record 2.5 minutes. The shortest of all speakers. Ale kiaro ya irwo thege athi haria marigo-ine mucema. Jwera mwanake. Roji terevega. Mungela tengero joru muno. Joru muno. Kabai munde nyarie hinya. Cia kunyitirania. Akinyere ayagi. Na mutia kongiaria ndigi andu gudere murabi. Taricicio muheria eke Sithio. Sithio ni arakabatiro. Was clouded. In a position of glaring. Arona yebisa. Ono rio kwagiriirwo hau. Ikwana maundu mani. Ikwenda. Nyanyet botikana andu. Ndingi mukandwara hau nie ngauma nyinuke. Tocio no amugie ngari-ini mukiinuka. Nito ndirana maguku. No ndindie hau. Nyandra ezeto ni gatoro.
Murahura ruhe nginya muhunje nenda kumenya no ucio letwo cithio. Nginya ku andu othe guthie mundu to cithio. Aya. Eva ya na